Good, thank you muno haria hothe uri tuthina mbere na Ndereti no nigetha tumitirihe na turaria uhoro wa ũreri wa ciana itarĩ kwao aria matwaragwo mĩciĩ ĩrĩa ĩtagwo nĩ Athũngũ Children's Home na ndeto ci thĩinĩ wa studio mwĩra ũreri tũraciaria na Bishop David Thagana kuma kanitha wa GOA na nowe mwandĩki mũnene wa makanitha ma ũkristiano ma kĩmerera kuma gũkũ gwitũ. Mĩciĩ ĩno mũgwanja no nginya mũngĩkorwo ni mubataraga ũteithio Bishop kana tiguo murutaga ũteithio kuna hatingĩaga mwĩroreri ũngĩenda gũteithia? Thank you muno Kamau. Thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno tũbataraga ũteithio na ũteithio witũ umaga kũrĩ wa mbere andũ a mbere biũ arĩa matũteithagia mũno nĩ acirika itũ a makanitha ma Glory Outreach Assembly. Tondũ nĩ magĩtonyaga kanitha-inĩ mwe bata wa kũrera ciana itarĩ ciao na nĩ tũmathomithĩtie ũguo nĩyo ĩrĩ thĩinĩ wa mũthingi witũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ eroreri ta arĩa njũkaga gũkũ tũkaranĩria nao nĩ matũteithagia mũno eroreri acio na kwoguo ona mwĩroreri ũrĩa ũngĩenda gũteithania na ithuĩ no twende atwarĩrie ekũmwarĩria na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ tũrĩ namba angĩtwarĩria nayo ya 0743 608 674. Nĩcokere rĩngĩ 0743 608 674. Haya, ketũngĩra mĩciĩ ĩno ya ciana cia ndigwa nĩ ũraiguire nĩ mũrendwo mweherio wĩra-inĩ ũyũ. Wĩra ũyũ nĩ angerwo family kana mũndũ kĩũmbe gwĩtuĩka atĩ mĩciĩ ĩno ndĩrĩ na environment ya gĩ-family. Nĩwona ũrĩa twĩkaraga mũciĩ. Waigua ũhoro ũcio nĩ kĩ gĩokire meciria-inĩ maku? Kamau, ũhoro ũcio ndawĩiguire mĩaka ĩrĩ mĩthiru na rĩa mbere ndawĩigua ndambire gĩciria no ũrĩa gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya twaragia tũmaũndũ tũingĩ tũtekĩkaga kana tũtakũhoteka. Koguo ndagĩciririe no commission ĩngĩ o ta iria cianagĩa kuo kana no nĩ ũndũ ũrahĩtũka nĩ itu rĩrahĩtũka. Koguo ndambire kũgĩa na ĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ denial, ndiretĩkia biũ tondũ na wakerĩ ngĩgĩa na atĩ nĩ ũndũ ũgũka ta macio mangĩ mokaga ũcoke ũthire. Kana ũrĩa ũiguaga gũkĩrwo atĩ Akenya nĩ maragia mũno na ũhoro ũgathira. Koguo ona nĩ ũkũriganĩrwo na nĩ makũriganĩrwo nĩ ũgũthira. Ũguo nĩguo ndambire gwĩciria no itana ngĩcoka ngĩona ũndũ ũyũ ti ũndũ ũngĩora ũguo nĩ ũndũ ũkũbatara tondũ twakĩambĩrĩria gũkĩamũkĩra mariboti macio. Na ũhoro ũrĩa wakĩrĩ mũru mũno nĩ atĩ tũtiawĩiguire na njĩra njega mũno tondũ twawonagĩra gũkũ mĩtandao-inĩ. Tũtiawĩiguire na njĩra ĩrĩa mũndũ ũrutĩte wĩra ta ũcio ndaria ũhoro waguo wa mĩciĩ ĩyo na ciana icio abatiĩ kũmenya ũndũ ũrauma gĩthirikari-inĩ atĩ ũndũ mwandĩke kana handũ wetwo mũcemanio. Koguo no twagĩire na gwĩciria no mĩario ĩrario tondũ korwo nĩ ũndũ serious biũ nĩ tũngĩiguĩte kĩndũ ta public participation ũguo tũigue andũ makĩũrio tũheane mawoni maitũ nĩ tũngĩiguĩte ta gũkũ kwa Inooro kana kũrĩa kũngĩ tondũ inyuĩ nĩ mũtũmenyithagia maũndũ mangĩona tũtarĩ tũramenya tũkaigua kũrĩ ũndũ fulani na tũkagĩa na kamweke ga kwaria kũgerera inyuĩ. Koguo tũtiakĩiguĩte na njĩra kĩnjuga tũtiaiguĩte na njĩra njega na tũtingĩeciririe ũndũ mũnene ũguo no wĩkwo kwanja ũtarĩ public participation. Tondũ ciana nĩ bũrũri na nĩ future na nĩ present na tũbatiĩ kũmarora na njĩra ya atĩ nĩ andũ mara-affectwo nĩ decision na policy iria ikũmĩkwo. Koguo ũguo nĩguo ndambire kuoya ũndũ ũyũ ũngĩ ũhũthio ũguo ngĩgĩa na denial no kwaria nĩ ũkũhĩtũka kana hihi no marĩgĩũka matũrie mawoni maitũ. No kuma hau ngĩcoka ngĩgĩta andũ akwa arĩa timu yakwa ngĩmeta ngĩamba tũgĩikara thĩ na ũrĩa ũtongoragia rũhonge rũu tagwo Mrs. Esther Mushiri. Tũgĩikara na nake tũkĩũrania ũhoro ũyũ nĩ ũwĩiguĩte ũhoro ũyũ ũrathiĩ atĩa na tũorania tũkiuga reke tũtuĩrie makĩria na tũgĩkĩambĩrĩria rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ twambĩrĩirie kũũria ciũria icio. Ũguo tũraigua nĩguo mawabici-inĩ macio ũguo na muona arĩa tũoragia mawabici-inĩ macio onao matiaiguĩte. Koguo reke tuge kĩambĩrĩria-inĩ ndeto ĩno ndĩambĩrĩirie na njĩra njega mũno tondũ ndĩambĩrĩirie na njĩra ĩyo ya kũiguĩrana kũu ũguo. Tũgĩgĩikara thĩ tũkĩũrania nĩguo kũhana na tũgĩgĩcaria document icio iria rĩu iretwo National Care
children reform strategy 2022 tugicaria yo tukiona riu uyu ni undu ukiri ho kuma hau tugigicaria tugithii tugikigura gazeti Kenya gazeti nigetha tukione Children Act 2022 iroiga atia tondu riu ithu tukiri andu athomu tutigikaga maundu oguo tu kiundutho nigetha tukimenye wega horo uyu umanite naku na urathie naku na kana nima tukiona horo uyu ni wama na tugikiambiriria riu gukiurania twagirwo ni gwika atia ithuĩ riu ta GOA tondu kama thiini wa budget ya GOA 52% ya budget itu ithiaga mĩciĩ ndakwĩra ũhoro wayo mĩciĩ no mũgwanja 52% ya kĩrĩa gĩothe kĩoneka ya kĩrĩa gĩothe tuonaga na ti mbeca nini icio nĩ mbeca nyingĩ na ithiaga kuona njĩra ya kũrĩha school fees kũbidi ciana ici gũcihe nguo gũciĩka maũndũ ma caregiving mothe na maũndũ marĩa mangĩ mothe koguo na kũrĩa bills ingĩ cigĩũkaga na bills to nĩ mĩciĩ oguo yetwo children home nĩ mĩciĩ tondũ kwĩ bills cia mĩthemba mĩingĩ kwanja medical bills icio nĩcio itũgiaga mũno makĩria na nĩkĩo twakĩhũraga rũhĩ mũno twaigua nĩ gũkũgĩa na accessibility ya thibitarĩ ya andũ othe tugakena tondu twakionaga bills itu ni ciagicoka thi tondu na ciana 300 ri atiriaga ukurwara atiriaga ukurwara gucoka gukigia ningi nyamu iria ya mwana namba ya mwana agathi guthondekwo tukiuga anga ni kurathi gukiagiraga ningi racokera tuka nayo ni ehera riu nikio raigua ngikwira koguo twambiriirie na njira iyo ya kuona undu ndungikika twanyita ndeto ici na tukiona turia tuonire biũ undu ni maneguo tukigiana tugikara thi tukidevelop strategy itu tugita andu aria othe mari within the team iria ituroragira ciana ni andu aingi hindi yo twetanaga twetire andu 35 andu aria maroraga ciana ici aria nene yao tongo tutingihota kurehe andu othe hamwe tukimarehe guku Nairobi tugikara thiko ithatu kundu witagwo ukombozi haria Roiro tukiurania uhoro uyu ni muiguite iyo tukimita ukombozi 1 tugikiaria tukimamenyithia tugicoka okuo ringi thutha wa mwaka umwe ukombozi 2 na hindi yo yothe ukombozi 1 na 2 andu othe mari ndinayo gutiri mundu wari na gwitikia uhoro uyu wikuo riu kuma hau uguo niguo twakiambiriria kuria aria mena kuria kaunti-ini amwe ona matiari na crew ona matiaiguite ithuĩ twameraga kuma hau uguo riu makiambiriria nao gugitwiria ni mundu racarĩrĩria nginya acio marauma na uhoro uyu tukiuga atiriri Kamau ithuĩ tutikuhuthia uhoro uyu ringi tondu 2022 ndiri kuraihu akorwo biũ ni serious uguo andu aya marauga ri reke twambiririe kwibanga nigetha ciana ici tikanahobanirio uguo hindi 2022 ni yakinya na itire na gwa guthie na ithuĩ tutuike very irresponsible tondu angikorwo tutoire na mwana oe kuu ni kuo muciĩ wao tucoke tukinye hindi imwe tumwire gwatuika riu ni kwahingwo no mucokire bara ri no tucokire bara ringi riu tukiona uguo gutingithie wega tukiambiriria kuri strategy strategy ya mbere tukira timu ino twamira ukombozi 1 na 2 tukimera inyuĩ thiĩ moheane uhoro ucio na ku ground nigetha umenyeke ni tucoka tukiandika andu counselors mwana ukimwira ati thutha wa miaka 10 ndugukorwo guku ti kwanyu ni ugathie ni tukahinga guku tukiona hana he kubatara counselors andu makuhota kumutariria ndeto ino ri iroka tugicoka tukiandika social workers meke kindu twitaga contact tracing icio ni budget ciokire tuterĩgĩrĩire tutaiguĩte ndeto ĩno ya kũhingwo kwa mĩciĩ social workers twamandĩka tukima instruct tukimera tugicoka gucemania ukombozi 3 ukai na report mwana aumire ku fulani ni ari andu ao kana ndari andu ao ni ari akorwo ni ari andu ao maikaire atia niki giatumite athie street in the first place na muthie nao kuo nigetha mwathie nao kuo mumamenyithie uria kurerwo nigetha maikare moya ati undu ni uroka nigetha onao tutigana kinya handu tumere ni oyai mwana no riu undu uria wakire muritu muno Kamau na ni muritu nginya ihinda riri ni
mĩciĩ ĩmwe amwe ao twageririe go trace gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũroneka tondũ mwana ũcio agĩkorwo twamũrutire street na ona hĩndĩ ĩyo tũtanamuoya nĩ twambaga gũtuĩria gũtionekire mũndũ ona ũmũthĩ ũyũ gũtironeka koguo ũcio nĩ thĩna ũmwe mũnene mũno kũrĩ mwana ũmũthĩ ũyũ ũtangĩmenya mũndũ ona ũmwe wĩtanĩtio nao namba igĩrĩ kũrĩ andũ kũrĩ mwana ena andũ ao mekũraiha raihu guka na cũcũ na arĩa angĩ no andũ acio rĩrĩa twambĩrĩirie kũheana ndeto ici atĩ nĩgetha andũ makĩharagĩrie kũmamenyithia makĩambĩrĩria kũmakana ona maheanĩte marĩtwa mao fairo-inĩ citũ atĩ nĩao makĩanjia kũmarega kuga ithuĩ tũkiuga nĩ witũ ũyũ mwana rĩ twendaga kuga aumĩrĩire moko-inĩ maitũ tũkĩmũrehe gũkũ kana tũkĩmũtwara gwa chifu kana tũkĩmũtwara gwa children rũgano rũkĩambĩrĩria gũcenjia andũ nĩgetha me distance ũhoro-inĩ wĩgiĩ relationship grupu ĩrĩa ĩngĩ nayo rĩ ĩkiuga ũhoro ũcio nĩ twaũigua na nĩ twamaka mũno no ta rĩu inyuĩ tondũ nĩ mũkire gũkũ kuona rĩ haha nĩ mũrona mũngĩnjokeria mwana ũcio aikare tondũ mũkĩre gũkũ na nĩ mũrona rĩ egũikara haha ta njĩra ũguo koguo mbere ya muge ũguo mũnjĩre biũ mũnyonie inyuĩ mũthiĩ egũikara haha ũguo na rĩu hĩndĩ orerwo ũguo Kamau gaka nĩ kanyũmba ka ndoro ga 10 by 10 nĩko kitchen nĩko bedroom nĩko gathaburia nĩ kamwe gathani nĩ kamwe na ciana iria ingĩ mũndũ ciana cio koguo iratang'ang'a kũu ũguo nĩ ciana rĩngĩ ta mũgwanja ũguo rĩu akarigwo gũgũikarĩka atĩa gũkũ arĩa angĩ moire mathenwa na hiũ magĩteng'eria masocio workers aitũ ndeto icio tũtingĩenda gũcigua gũkũ rĩngĩ thiĩ biũ ona matiarekirwo marĩkie ũrĩa mũndũ athiaga ũgagĩikeo gatĩ ũgaikara thĩ tondũ mũki-inĩ ũgĩũkire na ũhoro kĩheane okwambĩrĩria tu kũgweta tuoka tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩ mũiguĩte thutha wa mĩaka 10 nĩ gũgakorwo gũtarĩ na mĩci okuga ũguo tu mathenwa na banga thiĩ biũ na gũkũ mũtikanacoke ndikwenda kũigua ndeto icio rĩu koguo macio nĩmo maũndũ marĩa social workers aitũ macemanĩtie namo counselors aitũ ũhoro wa counseling ciana icio kuma trauma ya mwana kũigua atĩ nĩ kũu ti kwao kũrĩa ũtũire ũrereirwo nĩ kũrĩaga nĩ kũnyuaga macio nĩmo maũndũ marĩa tũdeal namo na nĩ very unfortunate njuge nĩ ũndũ mũru mũno tondũ korwo ndeto ĩno nĩ yokĩte na njĩra njegega nĩ tũngĩahũthirie mathĩna maya mothe ithuĩ budget itũ ndĩngĩthiĩte na mbere na kuongerereka nĩ ũndũ wa kwandĩka social workers ya gũthiĩ gwĩka those contact tracing tũtingĩgire na threat ta icio ciana ici itingĩrekwo counseling nĩ trauma icio maragera no rĩu korwo nĩ ũndũ warĩ na mũbango kuma ũkĩambĩrĩria tondũ tũngĩakĩrĩtwo strategy nĩ ĩno kana kĩoneki gitũ nĩkĩo gĩkĩ by 2032 haha nĩho tũgũkorwo tũrĩ inyuĩ na inyuĩ thaa ici mũrĩ part of the strategy tondũ nĩ inyuĩ mwĩna ciana icio na tũcoke twĩrwo atĩ mĩbango ĩyo rĩ ĩgũthiĩ mwaka wa mbere harĩ no 10 gũgũthiĩ wa kerĩ gũgũthiĩ nginya ũndũ ũraiguĩka tũcoke twĩrwo atĩrĩrĩ timu ĩrĩa mũkũrutithania wĩra nayo nĩgetha tũkinye gũkũ tũrenda gũthiĩ nĩ thĩinĩ wa county kana thĩinĩ wa ward kwĩna mũndũ wĩtagwo na ũrĩa mũgũteithania nake magoti-inĩ maya kũngĩgĩa na maũndũ ma magoti social workers ataya rĩu tũrayandĩkĩra ithuĩ enyewe twĩrwo no mũmone kũna wabici cia ciana kana kũrĩa kũngĩ tũcoka twĩrwo kĩũria kĩa bata mũno kama tũtarĩ twĩrwo nginya ũmũthĩ ũyũ mbeca cia gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ gĩa 2032 rĩ ikuma hana na mũgũciona ũna gũtirĩ kĩoneki ona kĩmwe gĩtarĩ mbeca na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩ ona niĩ mwenyewe tiga rĩu thirikari ingiuga atĩ ndĩna kĩoneki gĩa atĩ mĩaka 10 ĩgũka nĩ ngakorwo ritaĩte na nĩ ngwenda gũgaikara kamũtũrĩre kega ona itarĩ na mũcara njoke njage kwĩbanga ũmũthĩ nĩndĩbange ũmũthĩ ũyũ menye nyambĩrĩrie oro rĩu kũingĩra matatũ tondũ kana ngĩgũre gakari kanini gũkĩra ĩrĩa ya kwenyuaga maguta ũguo nyambĩrĩrie kwĩbanga njoke nyambĩrĩrie kũinũka kũrĩa Kĩnangobu kwaria na thuri kũrĩa tũrĩaragia nao ndarita rĩu koguo rĩ na njĩra nguhĩ angĩkorwo mũndũ binafsi akĩenda gũkinya handũ nĩ ebangaga ta ũguo nĩ ũndũ ona wa mĩaka ĩtarĩ mĩingĩ ta 10 rĩ ithuĩ tũngĩerĩgĩrĩire nĩ tũkwĩrwo mbeca
cia kĩoneki gĩkĩ kana nĩgetha tukinye 2022 ikuoneka hana no mwenda gwĩka contact tracing mbeca nĩcio ici kana mũrĩ cionaga ona mwenda gwĩka ona ona ũguo rĩu hau tũtirĩ twaigua nginya mũtimokinya urenda kuga Bishop David Thagana mũtiamũkĩraga ũteithio wothe kuma either kwĩ thirikari national kana kwĩ county government inyuĩ mwena mĩciĩ ĩno Kamau ndatheka tondũ wĩra ũyũ tũrutĩte mĩaka 32 na njari ndorete kamera ĩrĩa itekũbucia makwĩroreire mũno mĩaka 32 ya mĩciĩ yothe ciana 720 tũtirĩ tuona ona ndururu ĩmwe ũguo yumĩte gwĩ thirikari atĩ nĩ yakorera ciana ici ona ndururu ĩmwe ũguo ona ĩmwe ũguo rĩu kĩrĩa tũngiuga twanona hakuhĩ nĩ basarĩ hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa mũjumbe hihi aingĩra gũthurwo aingĩra ũguo kana akĩenda kũingĩra ũkona ciana igĩrĩ basarĩ ya 2,000 2,000 rĩngĩ mũkĩrĩha 50 na ya mwana ũmwe no gũtirĩ ona ndururu ona ĩmwe tũrĩ tuona tũtirĩ handũ ona hamwe tũrĩ twaigua atĩrĩrĩ ciana ici tondũ cia thirikari inyuĩ nĩ kwĩrutĩra mũrerutĩra rĩ arwara-rĩ no mũthiĩ thibitarĩ hana mũtekũrĩha tũtirĩ twaigua kĩndũ ta kĩu ũguo tũtirĩ twaigua atĩ we thukuru cia thirikari ũngĩtwara mwana ũyũ tondũ wa thirikari na inyuĩ nĩ gũteithia mũrateithia oya marũa maku gathome free kana kũrĩ irio cigĩtwo handũ mũngĩthiĩ kũgĩra actually twaragia Kamau ministry imwe ĩrĩa tũiguaga ikĩrwo atĩ ũyũ nĩ CS wa rũhonge rũnyitanĩte na ciana kana andũ arĩa angĩ atũkonia atĩa tondũ hihi tũragĩciria wabici yake ĩkĩrĩ na tũbeca twa ciana kana rĩngĩ ona ũkaigua nginya speech-inĩ iria nene ũkaigua haha hena budget ya bangwo ya vulnerable ya ciana tũkarigwo ikoragwo maratathi-inĩ kana ire handũ ithiaga tondũ tĩ twaciona thengio kĩu nĩ kĩũria kĩega na nĩnjũ no gĩkũgĩa anja na anja no tũkamĩanĩrĩra haha Inooro TV Bishop no ndĩna mũndũ ũgwĩtwo Matron Alice Mwangi aranjĩra kindly ask Bishop Thagana the benefits of children's homes versus foster homes. Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno Alice na nĩ wega nĩ kũũria ũguo mbere ya nyambe njokie kĩũria kĩu nĩ kĩrĩ gĩcokia na njĩra njari Alice na arĩa angĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kĩũria kĩna andũ aingĩ na nĩ tũrorio nĩ andũ aingĩ mũno Ngai wendi wa Ngai nĩ mwana wothe arererwo thĩinĩ wa family nĩguo kũrĩa aciarĩirwo ũcio nĩguo wendi wa Ngai kuma kĩambĩrĩria na atĩkĩrwo kĩa nĩ aciari ake no ũguo tiguo gũthiaga hĩndĩ ciothe tondũ thĩ nĩ yagĩkinyĩra handũ ĩgĩkĩhĩtana ũgĩkĩingĩra wĩhia thĩinĩ wa thĩ andũ magĩtigana gũkĩgĩa maũndũ metagwo divorce matarĩ kuo gũkĩdigano gũkĩgĩa na maũndũ mangĩ ma ciana ingĩ ciagĩciarwo na njĩra ĩngĩ koguo ndacoka hau nĩgetha njuge atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrakararia atĩ family nĩyo environment ĩrĩa njega ya kũrera mwana no reality kana ũrĩa kũrĩ ground nĩ atĩ kana bũrũri ũyũ witũ na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ atĩ ti ciana ciothe ciena ithe na nyina hau ũguo ũndũ ingĩrererwo ho tondũ korwo nĩ kũrĩ tũtingĩraria ũhoro wa street families koguo ithuĩ tũgĩtonya thĩinĩ wa institutional families ici tũreta homes kana charitable institutions nĩ kũgeria kũheana ũreri ũngĩ ũrĩa ũngĩteithia mwana ũyũ mwega gũkĩra street kana mwega gũkĩra kũrĩa kũngĩ guothe ikaraga rĩu proposal iria tũraheo nĩ thirikari nĩ first ĩyo yagwĩtwo nĩ Alice na nĩ njega mũno gũkĩra institution angĩkorwo mũciari ũcio ena ũhoti wa gwĩka ũguo na ena indo cia kũrera mwana ũcio na nĩ agwĩtĩkĩra kwĩna foster kwĩna guardianship kwĩna adoption kwĩna communities generally nĩ itwarwo community-inĩ ciana icio nĩ itwarwo community-inĩ cikare kuo kũrĩ andũ arĩa angĩ maũndũ macio mothe nĩmo maraheanwo no harĩa tũrĩ ũmũthĩ ũyũ o ũguo ngũgwetete gũtirĩ mũndũ no ũmwe ũratwĩra atĩ mwana ũyũ better in the first place okire nĩkĩ thĩinĩ wa institutional family tondũ nĩkuo akĩrĩ okire nĩkĩ okire tondũ maũndũ maya mothe tũrerwo matiakĩrĩ available gũtiarĩ foster mũndũ ũkuga atĩ niĩ nĩ ngũikara na mwana ũyũ ndangĩathire kũrĩa athire gũtiarĩ guardian mũndũ wa kũraihu gũtiarĩ ũguo maũndũ macio matiarĩ koguo ithuĩ twokire kũ meet a need kana mĩciĩ yothe ĩra meet a need
na nikio igwa nyambe na kuga atiriri mĩciĩ no kũkũ nĩkuo tũrutĩte graduates nĩkuo tũrerete mawakiri nĩkuo tũrerete amemerekia nĩkuo tũrerete mandagĩtarĩ na andũ arĩa angĩ kuma mĩciĩ-inĩ ĩyo koguo ĩyo nĩ ĩra meet the need. Haya nĩ kũrĩkia tũrarĩkia Bishop na nĩ ndona he mũndũ wa njĩra nĩ agakũhe scholarship kuma kaunti ya Nairobi ciana cigana ona nĩ ũkoerwo scholarship ta tũhe na mbere ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ta ũyũ ũrenda gũmũteithia na njĩra ya kũmwe scholarship ũgĩtirihaga angĩkorwo hena ũndũ itakũrĩtie wĩgiĩ Ndereti ĩno. Thengiũ mũno. Namba ya thimũ mũthikĩrĩria nĩ 0743 608 674 0743 608 674 na njokia ngatho nĩ ũcio wahe scholarship. Thengiũ aranĩria na ithuĩ kũgerera namba-inĩ ĩyo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ kama tũtanahota gũkinya hau na nĩtũrĩkĩaria hĩndĩ ĩngĩ nĩ atĩ ciana ici tũrerwo tũtware na kũu mĩciĩ-inĩ ũguo rĩ ithuĩ ũrĩa twĩkĩte rĩu ta GOA nĩ tũrambĩrĩria kũgeria gwakĩra ciana ici mĩciĩ. Tarĩu ena kĩmwana kĩmwe gĩ kũrĩa gwitũ kũrĩa GOA thukuru rĩrĩa tũgĩatwarirwo kwao rĩ ona kũrĩ maciaranĩirwo na tũirĩtu kanyũmba no karĩa aciari moririe inyuĩ mũrona tarĩ komaga ha oka na nĩ kanyũmba ĩ thĩna ona mwanake we mwenye akĩambĩrĩria kũ-perform ũũru thukuru nĩ ũndũ wa gwĩciria nĩ atĩ hau nĩho agacoka. Rĩu ũrĩa tũreka nĩ atĩ tarĩu kũu twathire tũgĩetha mbeca kũrĩa Moidabi Naivasha gwa cũcũ wao tũgĩaka nyũmba nĩ hĩndĩ ĩrarĩka ya family yo yothe nginya tũirĩtu tũtũ na kĩmwana gĩkĩ na nĩ tũkũmĩhingũra ihinda itarĩ kũraihu. Rĩu nĩgetha rĩu nĩkuo tũraria ũhoro wa kũu nĩkuo tũngĩcokia mwana ũcio ũrĩa arĩa angĩ nao me harĩa Hawambe Kenya harĩa ũguo Hawambe Kenya acio nao maikaraga kwene matũraga morũraga tũgĩetha mbeca tũkĩmagũrĩra kakuo ta ĩka hau ũguo tũkĩmakĩra kanyũmba nĩgetha rĩu matige gũcoka street-inĩ. Maũndũ macio nĩmo tũreka na ti mbeca nyingĩ kama mirioni ĩmwe nĩ iganĩte wakĩre mũndũ gathingira na owe mwana wake ucoke muoni ũrĩa arĩkaga kũrera ciana icio. Rĩu kũu nĩkuo macio nĩmo maũndũ marĩa tũngĩerĩgĩrĩire tũrĩiguaga na twacemania na andũ ta aya marauga nĩ megũtũteithia rĩ tũkĩra matũteithie gũceto andũ family-inĩ ta icio ũguo kũharĩrĩria mũciĩ ũrĩa mwana ũyũ aumĩte nĩgetha mũciĩ ũcio ũhote kwamũkĩra na arĩa mena ũhoro ũgĩ thirikari-inĩ kuma kaunti na national na kũrĩa kũngĩ guothe rĩ mateithanie na ithuĩ ũhoro-inĩ wa gwakĩra na kũharĩrĩria andũ aya tũmĩciĩ akorwo nĩ gwa cũcũ wao nĩ akuga auge mwana nĩ guoya ona okorwo ndirĩ na hinya akorwo nĩ tũgũkua tũgĩkue hamwe ithuothe no agũikara ha tũteithanie kũmakĩra kuma empower na njĩra cia kũmaharĩrĩria ũguo nĩguo ingĩona kwagĩrĩire na no nyende andũ othe moke rũciũ ndũnyũ njerũ harĩa ndũnyũ njerũ Mother Church meonere mwana ũrereirwo children's home agarĩkie na digiri 2 na agacoka oka agathomithia agacoka akendwo nĩ mũirĩtu to nginya wone mũndũ wa kũhikĩra rĩu akĩhikania family-inĩ nĩgetha tũgĩe na rũgano rwa atĩ maũndũ mothe matikoragwo me moru thĩinĩ wa children's home. Asante thengio mũno na no gũka rĩngĩ na rĩngĩ tũtwarithie ũhoro ũyũ na mbere amu ni hakwa njũĩ atĩ wĩra ũrĩa mũraruta nĩ wĩra mwega. Thengio mũno Kamau na nĩ thengio nĩ kamweke gaka hĩndĩ ĩngĩ nĩtũrenda kwaria mũno wa maũndũ wa nyũmba ici twakire na mathukuru rĩ tũngĩrwo tũhinge tũgwĩka atĩa nacio nĩtũrĩaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Asante thengio mũno Bishop David Munyere Thagana kuma kanitha wa GOA tũkwaragia ũhoro wa ũreri wa ciana itarĩ kwao. Ndereti reke tũmĩkinye hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnjia tũthomere mohoro ma thaa 3 thutha ũcio nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Niĩ njĩtwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ Kumagoa.